Kigeri kia mahinda cihandite wega thaa 3 cia hwaini tugacokia ngatho nyingi muno makiria niwe gwitikira kunyitanira na ithuĩ hwaini uyu wa umuthi tukihoka wi gutindia thayo na hwaini waku ni muhoreru. Umuthi uyu ni keri ga kiumia tariki ni 3 mweri ni wa Mugaa wa keri. Ni twagiuka na kiondo kibembaine kia mohoro maria twatinda tugikumathira kuma icigo-ini itiganite cia bururi uyu, no mbere ya itagutamburukiirie reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini. Mamwe ma maria tukuhariirie mutamburuko-ini wa mohoro. This artisan has actually been something that we have always been witnessing along this highway, and we want to appeal the government of Kenya today henceforth kwamba hii njia hii irekebishwe. Tumesikia inawekwa budget kila wakati na tumekuwa tukishangaa. Makiria ma andu 10 gukua na angi 3 kugurario uru kurumirira mutino wa barabara uria ukuruhanirie matatu na turera mwena wa Kisumu ndogo barabara-ini ya Londiani guthie Muhoroni kaunti-ini ya Kericho. Thirikari kuga ni iraraniria na ciama cia aruti wira thirikari niguo gukinyaniria ngirimiti iria yekiranirwo gatagati ga thirikari na ciama ici niguo guthatia mugomo uria urabangitwo. Hii barabara kwa sahi hata gari zinakwama, na hiyo imetukwaza sana kwa sababu ndio imekuwa barabara busy sana. Aikari ya kaunti ya Laikipia guteta kumana na gukwama kwa waki wa barabara nene ya kumana Nyuki guthie Doldol thutha wa waki wayo kurugorio miaka 3 mihituku. Na jatokano nene kwiyumiria kiama-ini gia KUPPET thutha wa atongoria kiama giki mwena wa Nyanza na icigo ingi kuria mwandiki munene Akelo Misori kwiyeheria wabici-ini makiuga ndanarumirira mitaratara iria yagiriire kunina mugomo. Nijetago Gathoni wa Ng'ang'a turateithania na wagaki wa Muthoni uria wikarire metha ya utauri na njira ya ciiko. Twetekerie tukuihurire mutamburuko riu makiria ma andu 9 ni makuireire mutino-ini wa barabara thutha wa ngari ya matatu kuguthana kiongo gwa kiongo na turera mwena wa Koguta barabara-ini ya Londiani guthie Muhoroni. Kurerikana turera ino iria yuma na thibidi ya iguru itaire mwerekera na gushoka kugutha matatu iria yuma na athi. Kamanda wa borithi ya kaunti ya Kericho Geoffrey Mayek augite ndereba wa matatu ni umwe wa aria makuire na ke ndereba wa turera muthemba wa Mercedes Benz ethara thutha wa mutino uyu. Riboti ino yake hatuhariirio ni mwandiki witu Mobi wa Chege. Riri tirita ria mbere andu kurwo ni mioyo yao barabara-ini ya Londiani guthie Muhoroni kuhitukira mitino ya barabara. Umuthi andu 9 magite mioyo yao. Aikari ya Koguta aria meyoneire mutino uyu kihanika maugite ndereba wa rori muthemba wa Mercedes Benz uria ukwerekeire Londiani ni gutiateire mwerekera na guthana kiongo gwa kiongo na matatu ukirikana rori ino egutwarithagio na thibidi ya iguru. Nikasikia lori imekuja na nguvu. Sasa hii Nissan dereva mwenye alikuwa anaendesha Nissan akasema gai huyu mwenye lori anataka kutua aje. Deka kidogo nimeona hii lori imefinya Nissan chini. Tulikuwa nafuata hiyo lori ilikuwa inakuja na mbio sana. Sasa hiyo lori alikuwa anajaribu kuepa hizo mashimo na kumbe alisha lose control. Kamanda wa borithi kaunti ya Kericho Geoffrey Mayek augite gatagati-ini ka aria mekiritwo mukonde gukua ni arume 5 na atumia 4. Ndereba wa matatu ari umwe wa aria makwirire mutino-ini uyu na ke ndereba wa rori ethera thutha wa mutino uyu kuhandika. Mama mwingine akalia akariwoi huyu mtu anatua aje tunapeleka watoto shule. Andu aria mahonokire na nguraro ni mahanyukirio thibitari-ini wa Muhoroni sub county kuria marathie na mbere kwamukira motungata ma urigiti na umiri ya aria makwire ni rikitie gutwarwo moshari ya St Vincent Mission Hospital mwena wa Muhoroni. Kurumirira mitino iria ikoretwo ikihanikira barabara-ini ino riu aikari gicigo giki ni moritie barabara ino ya Kwaweru na ho yararamio niguo kurigiriria ikuo makiria. We want to appeal the government of Kenya through the Ministry of Roads and Public Works
This artisan has actually been something that we have always been witnessing along this highway, and we want to build the government of Kenya today, henceforth, kwamba hii njia hii irekebishwe. Tumesikia inawekwa budget kila wakati. Hii barabara itengenezwe. Ruto kama kazi na mshinda atupatie nini kazi? Unaona? Lori zinakuja zinakuwa side moja venye gari ikienda na zingine zinateremuka. Tunaumia sana kwa hii barabara. Hii barabara ni mbaya. Sasa magari zinakimbia kombo. Hakuna utaratibu kwa hii barabara. Tunaomba mutino yohanikite thikũ nini thutha wa andũ 12 gukwira daraca-inĩ ya Nithi. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege. Tugagicakaya na famĩlĩ ici andũ arĩa magitete endwa ao mutino-inĩ ũcio wa barabara. Tukitigana na riboti yo tuigire riboti ningi atongoria a kiama kia arutani a thukuru cia secondary gitaro-ini kia Nyanza na icigo ingi ngurani riu marenda mwandiki munene wa kiama giki Akelo Misori kwiyeheria wabici-ini makiuga ndanarumirira mitaratara iria yagirire kunina mugomo wa arutani uria ukoretwo githina mbere kwa ihinda ria kiumia kimwe. Matongoretio ni Savala Inyeni, mwandiki wa kiama giki kaunti-ini ya Vihiga. Atongoria ya maugite Misori ni aramarekirie bara magikirira nganja ngirimiti iria irekiranirwo ni atongoria a kiama giki undumwe na kamiti ya kwandika wira arutani TSC. Gina wa Wadrwa na riboti ino. Thutha wa kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET kwanirira kunina mugomo uria uraingirite kiumia gia keri muthenya wa ira, riu kuri na ngayukano irethegea atongoria amwe a kiama giki thiini wa icigo ngurani bururi-ini makioneka kwaga kwiganira na ikinya riri na kwanirira ati no meguthie na mbere na mugomo. The language they used is that the strike has been suspended. What is that? A strike is either on or off. You can't say you have suspended a strike. You have either called it on or off. So you can't say you have suspended or waiting. What are you waiting for? Matongoretio ni Savala Inyeni, mwandiki wa kiama giki kaunti-ini ya Vihiga. Atongoria kuma icigo ingi ta Kisumu na Kisii maugite arutani ni marakungeirio wara, makiuga mwandiki munene wa kiama giki Akelo Misori ndanarumirira mitaratara iria yagirire kunina mugomo wa arutani. Sasa walimu wamepoteza imani kabisa na uongozi wao wa chama wa kitaifa. The only thing national office inaweza kutufanyia, na tunaomba kwa hisani yao waweze kujiondoa mamlaka, kwa sababu ni ukweli kwamba na wamedhihirisha waziwazi kwamba hawana uwezo wa kuongoza walimu, hawana nia ya kuongoza walimu, na hata they don't have that passion to fight for the teachers. Inyeni augite arutani matinaheo mweke wa kuheana murugamo wao ukonie maundu maria maraiguithanirio ni TSC na atongoria a kiama giki hindi ya mushamanio wa muthenya wa ira. They will have informed us early enough that today there will be a meeting that will be done between the union and the Teacher Service Commission, so that we inform our teachers early in the morning that there is a meeting and we expect something to be coming out of that meeting. Riu arutani aya marauga matigitwo ndumaine kuona matinamenyithio ni mwerekero uriku mekuoya iguru rigie maundu ngurani maria maracungiririe mugomo uria urathararirie githomo kwa ihinda ria kiumia kimwe. We expected after the meeting again they inform us, the leadership, our National Governing Council leadership, the executive secretaries and the members, so that we inform our members that these are the issues that we have agreed upon. Even if it is 80% of the issues, they could have come out and told us, so that when we close the demonstrations, we also inform our members that these are the issues that have been addressed, not calling off the strike. No ona maya magithiaga na mbere mathomo ni mambiririe thukuru-ini nyingi guothe bururi-ini, na ugu ni thutha wa gicunji kinene kia arutani gwitikira gucoka wira, aciari na arutwo riu makihomoka kuona kwa ihinda ria kiumia kimwe kihituku gutire mathomo marathiaga na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wadrwa. Thirikari ni yanĩrĩire atĩ nĩ gũkinyaniria ngirimiti ya nyongerera ya mĩcara ĩrĩa yakinyanĩirie na aruti wĩra a mũingĩ itemi-inĩ
ria guthatia mugomo wa aruti wira aya ta uria urabangitwo. Minister wa Ũtungata wa Mũingĩ Justin Muturi ni woheanĩte ũhoro ũyũ akiuga atĩ mĩcara ĩno ĩkũrĩhwo ĩtarĩtwo kwambĩrĩria mweri wa mũgwanja rĩrĩa ngirimiti yabatie kwambĩrĩria kũrutithio wĩra ta ũrĩa Kimani Wangũnjiri aratarĩria. Ndũgamano ĩgiĩ nyongerera ya mĩcara ĩrĩa ĩragũmĩire aruti wĩra mũingĩ rĩu nĩ thatĩtio na mũgomo ũrĩa ũrabangĩtwo kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ nĩ ũteanĩirio. Akĩanĩrĩra ũiguano ũrĩa ũkinyanĩirio gatagatĩ ga thirikari na ngwatanĩro ya aruti wĩra mũingĩ, Minister wa Ũtungata wa Mũingĩ Justin Muturi augĩte atĩ ministry ya kĩgĩna nĩ ĩtĩkĩrĩte kũrekereria mbeca iria cikũhũthĩka harĩ nyongerera ya mĩcara ya aruti wĩra mũingĩ ta ũrĩa maiguanĩire thĩinĩ wa ngirimiti ya mwaka wa 2023 nginya 2025. National Treasury has, which I may wish to announce, has agreed to provide resources for the payment of civil servant salaries as per the terms contained in the collective bargaining agreement. Whatever we agreed with the government has been given to us, and by the end of this month, we are confident all of them are going to get their pay backdated to July 1. Ikereka rĩa kerĩ rĩa nyongerera ya mĩcara kũringana na ũiguano ũyũ ũrĩa abatie kwambĩrĩria mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ, no ningĩ aruti wĩra aya matiamũkĩrire nyongerera ĩno thutha wa kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra mĩcara SRC kũrũgamia nyongerera o yothe ya mĩcara kũrĩ aruti wĩra mũingĩ thĩinĩ wa mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 2025, na Muturi augĩte atĩ mĩario-inĩ yao nĩ makinyanĩirie atĩ nyongerera ĩyo ĩkũrĩhwo ĩcoketio thutha nginyagia mweri-inĩ wa mũgwanja. We had to go out and give government some notice of a strike if this one was not fully implemented. But today I want to announce officially that the threat to go on strike is fully discarded, because our interest and the reason why we were calling the strike has been fully fulfilled. I think the panic that ran around the country was that the government may not be in a position to meet its obligations. That is already now water under the bridge. Kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 2.7 nĩcio cirabataranagia nĩguo gũkinyanĩria ũiguano wa aruti wĩra aya, no ningĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩgeria kũiganania maũndũ matiganĩte marĩa marabatara mbeca kũrũmĩrĩra kũhagũrwo kwa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025 ũrĩa ũngĩrateithĩrĩirie thirikari kũngania kĩgĩna, ona gũtuĩka thirikari no nginyagia ĩngĩrethire njĩra ya gũtĩa ngirimiti ĩno nĩguo mĩhang'o ya thirikari ndĩgatharario nĩ mũgomo. We thought it was bad for the government to discriminate against us, because by availing money to teachers and leaving civil servants who also signed a union CBA was not in good taste. They're already working on the harmonization of the payroll so as to avoid the situations of ghost workers. Hamwe na ũguo Muturi nĩ areganĩte na riboti iria cikoretwo cikinyagio cia atĩ thirikari nĩ ĩrabanga gũbuta amwe ya aruti wĩra ayo nĩguo kũhũthĩrwo nĩ mũrigo wa mĩcara. About the government going to lay off public servants because of austerity? No. We are going to commit ourselves to the service of the people of Kenya, and we are going to support the government in whatever they are trying to achieve. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Tuikirie na riboti yo ya Kimani Wangũnjiri nĩ tũgũcokereria ndũgagĩthi kũraihu.
StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. StarTimes. Enjoy digital life. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Gakunyita ugeni rĩngĩ tũthi na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Muteti na mwonjoria Jimmy Wanjigi nĩ ugĩte nĩ egũtongoria mbũtũ ya mawakiri gũthitanga thirikari kumana na njũragano na nguraro kũrĩ andũ arĩa manyitaga itemi mĩrũrũngano-inĩ ya mumo wa Gen Z. Wanjigi akuruhanĩtie President William Ruto na wagarari wa gatiba ona kũhũthĩra mahinya ma borithi mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa augĩte gũtigĩrĩra nĩetha kĩhoto nja wa mĩhaka ya bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo, mũnene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli nĩ agĩte gwĩkinya igoti-inĩ ũmũthĩ ta ũrĩa arathĩtwo nĩguo atarĩrie kũrĩa anake ana arĩa marĩ arĩu a nyina ũmwe marĩ kwa ihinda rĩrĩ thutha wao kũnyitwo mĩgwate kũrĩ tarĩki 19 mweri mũhĩtũku. Kuringana na ikundi cia gutetera ihoto cia ũmũndũ, makĩria ma andũ 60 nĩ makuire na wangĩ kĩhĩri makinyitwo mĩgwate hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, ũndũ ũrĩa ikundi ici ciugĩte ikũmbanĩra kĩwatho gũtigĩrĩra thirikari nĩ yathitangwo. Mũtongoria wa kĩama gĩa Safina Jimmy Wanjigi ũrĩa ũratongoria ikundi ici augĩte nĩ athagathagĩte mbũtũ ya mawakiri arĩa mekũrũgamĩrĩra andũ arĩa manyitirwo mĩgwate ona bamĩrĩ iria andũ ao makuĩte gwetha kĩhoto nja wa mĩhaka ya bũrũri. To those police commanders and even to William Ruto, rest assured that under the universal jurisdiction principle, we will hold you responsible and will try you for these criminal offenses. And that is not something we are going to do next year. We are going to do it this year. So don't be surprised when you start seeing charge sheets flying across the continent, across the globe, in which police commanders in Kenya and even William Ruto will be an accused person. We need to see an IG in court. We need to see a DCI in court. We need to see OCPDs and OCSs in court. That is what we need. There was a young man who was shot some time ago. Mĩario ya Wanjigi yũkĩte mathaa manini thutha wa Inspector General wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli kwaga gwĩkinya igoti-inĩ gũtarĩria kũrĩa Bob Njagi, Jamil Hashim na Aslam Lawton marĩ na arĩa maikirio ngono tarĩki 19 mweri mũthiru thutha wa gũtabania ndereti ya thirikari cia matũra rwenda-inĩ rwa X. Bob Njagi and the Longman twins came to visit me in Kamkunji after I was illegally arrested by the police. They were abducted after visiting me. This is 3 weeks now, and they have not been seen, notwithstanding a lot of the court orders. So this is a direct affront to some of us personally. Amwe arĩa mahonokire thutha wa kũnyitwo mĩgwate nĩ matarĩria atĩ matirĩ mona kĩhoto kĩao, aingĩ ao makĩoneka kwaga mwĩhoko na ũrĩa macira mao maratwarithio. My family
members were in distress. They were moving everywhere, calling all my friends, trying to find out where I was. They could do nothing. And you know, the problem is that we have a generation that believes we are very powerless to the extent that a president cannot be called by name. Why not take these suspects to court? Why not subject them to the due process of the law? Toguo tu amwajiga ugete ni eharirie kung'ethera na President Ruto kiharo-ini kia uteti amwona gutuika daugete ni giturwa kiri kwa kahuranira augete gitama gitigakorwo kiri kihuthu kuri President Ruto ikereka-ini ria keri. William Ruto, I am coming for you. I am coming for you in the political arena. I am coming for you in the legal arena. And I am coming for you with the Constitution of Kenya. Mĩario ya Wanjigi yũkĩte rĩrĩ Mũkenya Francis Awino athitangĩte thirikari igoti-inĩ rĩa East Africa Court of Justice rĩrĩa rĩ Arusha, Tanzania, cira ũrĩa Kenya ĩhetwo thikũ 45 ĩheane macokio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Ngagĩcũnga mũhera hau nĩ kũrĩa mũnene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli agĩathĩtwo gũkorwo agĩtarĩria kũrĩa anake ana kũrĩa erĩ ao arĩa nĩ ariũ a nyina ũmwe kũrĩa marĩ na thutha wao gũkorwo manyitĩtwo mĩgwate. Tũgĩtigana na riboti iyo tũhũgĩkĩre ngĩ mũingĩ itũra-inĩ rĩa Gĩtwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga na makĩria arutani mathiĩte na mbere na gũikara na wagagu kũrũmĩrĩra gĩko kĩa mũthenya wa ira kũrĩa mũrutani wa junior secondary aranyitirwo kĩa hinya nĩ mũndũ ũtoĩkaine. Kũringana na arutani aya marĩ na guoya kuona ona arutwo nĩ makoretwo makiuga kũrĩ na andũ makoretwo makĩmaingatithia gĩthaka-inĩ gĩkĩ magĩthiĩ na makiuma thukuru. MCA wa Wadieno Waziri Moses Migwe nĩ akomithĩtie gĩko gĩkĩ na kũrĩa honge cia ũgitĩri ciathĩtwo kana ciũrĩtio kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria mwena ũyũ. Gĩko kĩa mũthĩ wa ira itũra-inĩ rĩa Gĩtwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩa mũrutani wa junior secondary kũnyitwo kĩa hinya mathaa-inĩ ma kĩroko agĩthiĩ wĩra nĩ kĩrehete wagagu kũrĩ arutwo, arutani hamwe na aikari a itũra rĩrĩ. Josephine Muriuki ũrĩa nĩ mũrutani thukuru-inĩ wa Gĩtwe augĩte no nĩ ndeto ĩramakorire na kĩmako kĩnene kuona ona arutwo marĩ na guoya makĩgerera barabara-inĩ ĩno amu kwĩna andũ makoretwo makiuga nĩ maramaingatithia. Twĩna wagagu tondũ no maratwĩra rĩmwe nĩ maraingatithio na magakorwo onao makĩte, koguo rĩu tũmakĩte ithuothe ciana ona arimũ. Arutani aya maugĩte no nginya ũgitĩri ũgacĩrithio mwena ũyũ gĩthaka gĩkĩ kĩa University wa Kirinyaga gĩtherio nĩguo hamwe na arutwo makahota gũthiĩ thukuru matarĩ na wagagu. Rũcinĩ kũrakĩa tũkarigwo kana nĩ tũkũroka wĩra nĩ ũndũ wa mathĩna arĩa me barabara ĩno. Oguo mwarimũ mwenzangu uga no tũhoe mũno mũno mũtũrore nĩguo tũhote kũruta wĩra. Agĩkinya itũra-inĩ rĩrĩ, MCA wa Wadieno ya Kanyeki-inĩ Waziri Moses Migwe nĩ akomithĩtie gĩko gĩkĩ akiuga aikari itũra-inĩ rĩrĩ makoretwo na wagagu kuma na ũhagũku wa ũgitĩri. Tukwenda o muthenya nĩ tondũ barabara ĩno ĩkoragwo ĩkĩbũthĩrwo nĩ ciana mathaa ma kĩroko tene na mathaa ma hwaĩ-inĩ, na ciana cia atumia airĩtu na nĩ mathiaga wĩra tene na angĩ magathiĩ thukuru tene na makauma me macerere hwaĩ-inĩ. Tũkorwo twĩna patrol ya borithi area na nĩgetha tũkorwo twĩkĩacua andũ aitũ security ya kũigana. Migwe nĩ orĩtie honge cia ũgitĩri gwĩka mĩtũkĩ gũikia ngono ekina arĩa makoretwo makĩagagia aikari na ona nyũmba iria ciakĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ ikorwo ikĩrehwo maabitha borithi. Area ĩno aba across wena nyũmba yakirwo more than 10 years ago na nyũmba ĩyo yakagwo police post ya area ĩno. Nĩ ndĩraboya county commissioner, county commander na timu yothe ya administration yothe makorwo magĩtũma thigari immediately na nĩgetha tũkorwo tũkĩongerera security wa area ĩno. Barabara ĩno ĩtuĩkanĩirie mũgũnda-inĩ wa Kirinyaga University rĩu thukuru yũkĩhinyĩrio gũtheria gĩthaka gĩkĩ. Bara ĩno nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ tondũ rĩu mpaka mwarimu akarĩpwo o bara ĩno nĩ ũndũ wa gĩthaka. Koguo tũroria tũthererio gĩthaka tuikarage tuhĩtũkagĩre kũndũ kwega, kũndũ safety, kwĩna safety tondũ nĩ tũrona we are at risk na ciana nacio they are also at risk. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩtwe Wadi-inĩ ya Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga,
Gitago Wainaina wa Kiarie. Ona thengia ya makaya ma aikari a kaunti cia Laikipia na Samburu aria manekora minyamariko-ini ya maabitha mbiraru cia Ngeretha gukorwo matekuiguika kwa ihinda iraya. Riu macira maingi makiria no mathiete na mbere na kwandikithio na baya aikari aria manekora hatika-ini ya kunyitwo kia hinya, kuragwo ona kana kugurario ni mbiraru ici kirikana gukorwo ire iguru. Umwe wa macira maria mararumanirirwo namo ni kunyitwo kwa hinya kwa airetu eria family imwe kuria umwe wao oragirwo ni mbiraru ici, ona thengia ya uthuthuria wa DNA gwikwo mwaka-ini wa 2004 gutire cira wandikithirio. Mwandiki witũ Bataru wa Mwangi na riboti ino. Nĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩharĩirio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri, kũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩthiĩte na mbere na gũthikĩrĩria mĩario ya aikari a kaunti cia Laikipia na Samburu arĩa manakorwo makĩnyamario kĩnyamũ nĩ mbirarũ cia Ngeretha cia Batuk. Esther Njoki ũrĩa tatawe Agnes Wanjiru oragirwo nĩ abitha wa mbirarũ ici taũni-inĩ ya Nanyuki, na ũrĩa ũririkanagwo na mwĩrĩ wake gũkorwo wahithũkirio irima-inĩ rĩa maĩ ma gũte gĩko. Agatarĩria thabarĩ ndaya ĩrĩa makoretwo makĩgererio, kĩũria kĩao arĩ nĩrĩ kĩhoto kĩao gĩkoneka. We need to know what happened, because this is a case of 12 years. No, next year it will be 13 years, surely. So we were told that you can't come, ati hatuwezi enda kwa sababu ati juu sisi hatuna hiyo uwezo ya kuonyeshana ati tunaweza panda ndege twende UK. You can imagine being told that you can go to UK to petition so that you can get justice just because you are poor. And I ask, when is it our fate to be poor? Or is it our fate that Agnes had to be murdered by a soldier? Kuringana na Njoki, na thutha wa maabitha rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI gũthiĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa Ngeretha kũrũmanĩrĩra na cira ũyũ, gũtirĩ ikinya rĩrĩ harĩ mũmbirarũ ũyũ ũrĩa watabanirie ngero ĩno ya Kenya rĩu bamĩrĩ ĩno ĩgĩtigwo nduma-inĩ. We need that guy here. He has not been named. He has never been unmasked. Agnes' daughter, she's now turning 13 in October. And it's always, right now she's a teenager, she's growing up. And it reaches a point where you need emotional support from your own mother, because she can't tell us directly because she's in fear, because she doesn't know what happened, because she was left when she was only 5 months old. So it is hard for her to ask us those questions. Cira wa Agnes Wanjiru koneka gukorwo wahingũrire irima rĩa maithori ma aikari aingĩ arĩa manaremwo nĩ kwĩyaria ũmũthĩ ũyũ ciĩko nyingĩ ikĩandĩkithio. Kĩmwe gĩacio arĩ gĩko kĩa ũnyitani wa kĩa hinya arĩa airĩtu erĩ a nyina ũmwe, kũrĩa ũmwe wacokire kũragwo, gwĩcokera kũrangwo na iratũ nĩ mũmbirarũ. Why is it that Kenya and UK do not have a clear mutual legal assistance programs? The person who killed like Agnes was in this country. He is known. Why is it that ODPP is not progressively developing systems that will facilitate swift law enforcement so that you can have some of these people here? Kevin Kubai kuma gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa ACCPM agatarĩria atĩ cira ũyũ wacũngĩrĩirie nginyagia thirikari ya Ngeretha gũtũma athuthuria aya gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2004, kũrĩa mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ wathikũririo, no ritho na rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamenya maumĩrĩra ma ũthuthuria ũyũ, kũrĩa gũtarĩ mũndũ o wothe woerwo ikinya. After the exhumation, it was found that there was some DNA, including hair, pubic hair, foreign pubic hair, on the deceased body of Montoi. Unfortunately, Honorable Chair, the case went cold. Kũringana na gĩkundi gĩkĩ, namba ya aikari arĩa mananyitwo kĩa hinya, kũgurario na kana kũragwo yaya gũkorwo ĩrĩ makĩria ya andũ 1,000. Honge cia ũthuthuria cia gũkũ bũrũri-inĩ ikĩmenererio nĩ gwĩkururia harĩ ũthuthuria. Some of them, they have a culture that when they come in Nanyuki, they must have unprotected sex with the sex workers there, just as an initiation rate. Compensation must come forth. 13 years later, I mean, a daughter who is now 13 years waiting for justice for her mother to be done. I mean, as a committee, we need to rise up to the occasion. Hadunia Kameme TV, leto rako ni Bataru wa Mwangi. Riboti iyo niyo tuguko tugĩikĩria nayo ikereka rĩa kerĩ ĩrĩa mũtambũrũko wa mohoro nĩ tũgũcokereria oro rĩngĩ, ndũgagĩthiĩ kũraihu.
Rĩtwa makwa nĩ Jack Nywajikwa Maina na nyumĩte Kirinyaga Gĩcũgũ. Dhahabu ndiramĩonaga TV-inĩ na advert cia TV-inĩ na ũmwe family member aranjĩra wa Dhahabu nĩ ũndũ na investite kwao na arandũma gũkũ njũke ũmũthĩ. Mũthenya ũmũthĩ ndoka kumwĩra taito yake na kuona project iria menacio mbere nĩguo ngorwo ngĩigithia kwao. Tĩri ũtĩteaga na ũngĩiga thĩinĩ wa tĩri nĩ ũthiaga ũkĩgĩaga value mũthenya na nĩ ũndũ wa nginya future na nĩ ũndũ wa nginya ciana nĩ ũgakũigithia thĩinĩ wa mĩgũnda na mũno mũno thĩinĩ wa Dhahabu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩriarĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũtegi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ tugakũnyita ũgeni rĩngĩ. Mĩaka 3 thutha wa waki wa barabara nene ya kuma Nanyuki gũthiĩ Doldol kaunti-inĩ ya Laikipia kũrugũrio ndĩrĩ yarĩ kana waki ũyũ ũgĩtiganĩrio. Kumana na gũtiganĩrio gwa barabara ĩno rĩu aikari hamwe na atongoria nĩ mahete minista wa ũkui Davis Chirchir mũkana wa gũthondeka barabara ĩno, kwaga ũguo matongoria aikari kũrũrũngana. Mwandĩki witũ Gĩtawa Wanjikũ na riboti ĩno. Barabara ĩno ya kilomita 42 yarugũririo mũthia-inĩ wa mwaka wa 2021 na ĩkĩgathĩkĩrwo ciringi mirioni 600. Barabara ĩno nĩ riumĩrĩro rĩa mũingĩ wa Laikipia ya rũgongo magĩthiĩ Nanyuki na Nairobi, no ĩndĩ thabarĩ ĩtuĩkĩte ya maithori andũ makĩhũthĩra mathaa maingĩ mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya. Hii barabara ya kutoka Naibo mpaka Ilpolei Doldol imekuwa shida sana kwa sababu ya magari, mvua ikinyesha hakuna barabara ipitiki, na of late tumeona kwa mitandao zikitembea kwamba hii barabara imetengenezwa na haijatengenezwa. Hii barabara kwa saa hii hata gari zinakwama, na hiyo imetukwaza sana kwa sababu ndio imekuwa barabara busy sana. Tiga aikari barabara ĩno nĩ hũthĩkaga nĩ agendi gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Ifika Nanyuki saa 8 hiyo kulala tu unalala, hata kama kuna pesa unalala kwa sababu hakuna gari inataka kutembea kwa hii barabara usiku kwa sababu yanajua ikienda kuharibikia usiku utalala hapo, na tayari uko na pisi, uko na zimba, kila aina ya nyang'au. Tumeumia sana kwa sababu ya hii barabara. Kwa mama hata wanajifungulia kwa barabara, magari zinakwama. Mtu ukienda Nanyuki na ni mahali ya kwenda na 1 hour unaenda na 2 days. Aikari moigĩte marĩ na mwĩhoko mũnene rĩrĩa waki wayo warugũririo na ũrĩa wahetwo kandarathi agĩaka kambĩ na kũrehe macini cia waki, ĩndĩ matukũ manini tu akĩrũgamia waki na agĩthiĩra. Sasa ingine watu wanakataa kupanda gari, mtu anaamka inaenda unatembea mkuu juu. Sisi jamii yetu tumezoea karsha, mtu anatembea hati naenda kulala Ilpolei, kesho naye iende Nanyuki. Rĩu seneta wa Laikipia John Kinyua nĩ orĩtie minista wa barabara Davis Chirchir gwĩka mĩtũkĩ kũrirũkia waki wa barabara ĩno, akiuga ũrĩa wahetwo kandarathi ĩno nĩ aremetwo nĩ wĩra. Kutapambauka aje
katika sehemu hii yetu ya Dodo, ikiwa barabara kutoka Nanyuki mpaka Dodo haipitiki. We want to tell the minister who is new today, Mr. Chichir, we want to tell you, because even people here, we are paying taxes. We are not begging. We are saying because we are paying taxes, we want this road to be done. If that contractor cannot finish the work, he is supposed to go. We don't only have one contractor in this republic. Kameme TV gikuhe uhoro gitau jita gitau wa Wanjiku. Gikundi kia atumia aria ni andiki a mohoro kia Amwik unyitanirine na gikundi kia USAID nikioretie mbeu njithi kunyitanira na guthingata thirikari gukinyaniria na guthinga mianya iria koretwo gicokia na thutha motungata matiganite sekta-ini ya ugima wa mwiri. Kuringana na atongoria ikundi-ini ici, uhuthiri wa technology kana artificial intelligence no uteithiririe gukinyira namba nene ya Akenya, undu uria ningi ungiteithiriria gutindikiriria thirikari kugacirithia motungata kuri muingi. Uhuthiri wa mitambo ya kiriu kana artificial intelligence ni umwe wa maundu maria mbeu njithi makoretwo mahimbiirie na gikiro kinene hari kuruta mawira matiganite. Ona kuri uguo gikundi kia atumia andiki a mohoro kia Amwik nikiuritie mbeu njithi kuhuthira teknology hari gutindikiriria thirikari o undu umwe na ministry ya ugima wa mwiri hari kugacirithia motungata ma ugima wa mwiri kuri muingi na oho ukurana mathina maria makoretwo magicokia sekta ino na thutha. When it comes to issues of accountability and involvement, one of the things that we are key on this project is to create community awareness around health governance issues, and the community awareness involves everyone including the youth. Kuringana na mwandiki munene kiama-ini gia Kuko George Gibore, maingi ma mathina maria magumeire thibitari cia muingi no makinye muthia korwo ungumania uria ugumeire sekta ino no uthire. Uthuthuria wa Amwik ukionania ministry ya ugima wa mwiri niyo nyitiriire namba 2 hari ungumania. Hapa Nairobi tuko na hospitali 22 hazina wahudumu wa afya. Ukienda Meru tuko na hospitali 17. Ukienda Kisii tuko na hospitali karibu 9 hazina mfanyakazi wowote, lakini wamejenga mijengo ipo lakini haina wahudumu wa kazi. Maundu tamaya ni kwaga madawa mathibitari-ini, mathibitari kwaga equipment iria cibatie, kwaga andu a wira, na rimwe na rimwe kinya ukona kinya migunda ya mathibitari rimwe ni uraigwa ni T protected kana ndiri na title. Private developers makoya migunda. Hamwe noguo gikundi giki kiraniire kunyitanira na anyiti itemi matiganite niguo gukinyira namba nene ya mbeu njithi mamateithiririe kwamukira mathomo matigaine megemaine no uthiri wa technology hamwe na kumateithiriria gukurana iheo iria mari nacio guku makimoria guthondeka ikundi itiganite iria ikumahotithia gwikuria. Change technology comes in where this data is centralized again, but at the same time, we decentralize this data so as to help security in terms of patients, because you know this information, you're accessing this information from one hospital to another. So tunataka uwajibikaji katika sekta hii ya afya, na sisi tuko hapa kwa encourage vijana kwamba nchi hii ni yao, na kama hatutaweza kusukuma serikali kuwajibika, basi rasilimali zinapokuwa zikitumika vibaya, sisi ndio tunajiweka katika hali ya hatari. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni arageire na giikaro na President wa China Xi Jinping muciini wa Beijing kwaririria unyitaniri wa mabururi maya meri na waki wa tabarira itiganite iria ikurugamirirwo ni thirikari ya China. Hindi ya giikaro giki President Jinping ni aretikirire wendia wa magetha ma migunda ma kuma guku bururi-ini mendio bururi-ini ucio. Giikaro giki giukite mbere ya kigomano kia atongoria mabũrũri ma Afrika na mutongoria wa China kwaririria itemi riria China inyitete hari gukura kwa Afrika.
Mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ acemanirie na mũrũnawe wa China Xi Jinping kwarĩrĩria ũnyitanĩri wa mabũrũri maya merĩ na tabarĩra iria thirikari ya China ĩrateithĩrĩria gũkinyanĩria cia waki na ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. China and Kenya. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, President Ruto nĩ atũgĩrĩire itemi rĩrĩa bũrũri wa China ũnyitĩte rĩa ũthii wa na mbere. It is also an important opportunity for Kenya-China Comprehensive Partnership Agreement, a strategic partnership that is based on a people-to-people engagement framed on programs that are mutually beneficial between our two countries. Icera rĩrĩ nĩ rĩgĩte na umithio mũnene kũrĩ arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa president wa China gwĩtĩkĩria wendia wa indo iria ikũragio mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ ciendagio bũrũri-inĩ wa China, giving a strong boost to economic and social development in the region. Handũ-inĩ hake, Xi Jinping nĩ atũgĩrĩtie Kenya akiuga nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mamatĩtie ndũgũ na China, ũndũ ũrĩa wagĩrithĩtie mĩtũrĩre ya mũingĩ wa mabũrũri maya merĩ na gũtura mĩeke ya wĩigithia na wonjoria. Mr. President, under your leadership, Kenya is also pressing ahead in its economic reform and transition. China wishes to take the opportunities presented by the summit to further align our development strategies and take our comprehensive strategic and cooperative partnership to new heights. Thutha ũcio, president nĩ acemanirie na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya waki ya China Communications Construction Company, ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kambuni iria inyitĩte itemi rĩa waki wa tabarĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, kwarĩrĩria ũrĩa tabarĩra icio ingĩgacĩrithio. Kenya is a largely renewable energy country, and we have set ourselves a target for 2030 to have 100% renewable energy in our grid. Your participation in that space is a very welcome development. We've just concluded the first PPP project on energy transmission. And we believe that that is the direction we will be considering. Okaida-inĩ o kau, bũrũri wa Kenya nĩ wĩingĩrĩte ngwatanĩro-inĩ ya mabũrũri marĩa mombĩte bengi ya Asian Development Bank, kũrĩa rĩu bũrũri ũkũgĩa na mweke wa gũkombagĩrwo mbeca cia ũthii wa na mbere na marĩhi ma njoherera ma thogora wa thĩ. President Ruto arĩ bũrũri-inĩ wa China kũnyita itemi kĩgomano gĩa atongoria a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika na mũrunao wa bũrũri ũcio kwarĩrĩria ũthii wa na mbere na ũnyitanĩri na China. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Nĩ twarĩkia gũinĩkĩrĩria gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro, ona twacokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa iharo-inĩ citũ, ndũgagĩtege tũrĩ mũtambo. Kanitha wa Abba Faith nĩragwĩtia kesha nene gatano gaka mweri 3 ĩrĩa ĩgakorwo kanitha-inĩ wao harĩa Kayole Central Mugendi Stage. Kĩgoco gĩgatongorio ndungata ya Ngai nĩyo Alexander John Mtume. Kesha ĩno nĩ ĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Wa Korintho wa kerĩ 3 mũhari wa kerĩ nĩgũkorwo ekuga atĩrĩ, hĩndĩ ya gwĩtĩkĩrĩka-rĩ nĩndagũthikĩrĩirie, nĩguo mũthenya wa kũhonokanio rĩ nĩndagũteithĩrĩirie. Atĩrĩrĩ, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, nĩguo ũyũ nĩguo mũthenya wa kũhonokanio. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa.
Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Tutekerie riu tuingire thiini wa iharo-ini citu ni ikereka ria bitika iharo-ini na mutengeri wa ihenya ria mita 10,000 na marathon kuma bururi-ini wa Uganda Rebecca Cheptegei arathie na mbere na kuhonia nguraro thibitari-ini wa Moi Teaching and Referral thutha wake gucinwo ni mwendwa wake. Kurerikana ati Cheptegei aratungirio ngero ino thutha wa njukaniriro yake mucii kaunti-ini ya Trans Nzoia kuria araikaraga kana kuringana na ndagitari Rebecca ari na mahia ma gikiro kia 80 harĩ 100 mwĩrĩ-inĩ wake, akiongerera kuga ati ahota kwaga mweke wa gugateng'era ringi. Wakati huu ni kusikitika zaidi kuona ya kwamba msichana yangu ambayo ninategemea kwa mambo mingi na nisaidia kwa watoto shule, lakini sasa hali vile iko naona moyoni mwangu kulia, kwa sababu ni mambo ambayo sikuona wakati wengine, mambo ya unyama kama hii. Sasa kitu yenye nilikuwa nalia kabisa, haki, kwa sababu mtu kutulumu mtu yako bure bila sababu yoyote, na iko sheria. Kama kuna jambo si upeleke sheria, na hali pia maneno ilikuwa hata si kwa sheria. Kwa hivyo naomba haki kwa serikali. Twakimwendithiria uhonio wa narua. Muthaki wa tene wa timu ya bururi ya mubira wa maguru Harambee Stars Collins Okoth Gatuso eguthie na mbere na guikara rumande thutha wa mwena wa thitango kuhoya ihinda makiria niguo kurikiriria uthuthuria cira-ini urio mugumeire wa kuraga kairitu ka ukuru wa miaka 3 mwena wa Lakisama guku kaunti-ini ya Nairobi mweri wa 4 mwaka uyu. Okoth uria mathitangitwo hamwe na Sylvia Okota ekwirwa nene njuragano-ini ino magetika thitango ino gatatu ga kiumia giukite kuona riboti ya wagiriru wa kimeciria ndiri iranengeranwo igoti-ini.
Na kigomano kia mbere kia uhuthiri wa njira cia teknoloji ya kiriu mathako-ini gigakorwo gigitabanio kwambĩrĩria tarĩki 16 nginya 17 mweri turorete University ya Strathmore gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Kigomano gĩkĩ kĩrĩa nĩkĩo kĩa mbere gĩtaro-inĩ kia Africa kĩharĩirio nĩ kambuni ya Sports Tech Africa ũnyitanĩri-inĩ na University ya Strathmore na gĩkarehe hamwe anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya mathako kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na ituri ciothe cia gĩtaro kia Africa. Beyond the tools and innovations, today is about the people. It's about the athletes, it's about the coaches, it's about the teams and the fans. It's about how we can use technology to further develop and foster inclusivity, drive equality, build stronger and more connected communities. And you're looking at the comparison between where you've been during the day and what you're watching in the evening. And the stark difference is alarming. And you're wondering, what special blood is this, the people that organize that have, that we don't have here? Ukipanda maharagwe, hawezi ukavuna pineapple. Itakuwa maharagwe tu. So if we invest well, and investment does not only mean monetary, investment could be a lot from time, because we all participate in sports. To recover from an injury, you need to get blood circulation moving, but you have to keep the weight off your limbs, your lower limbs. That machine is $100,000. I went to New Zealand in 2017, we didn't have it, but South Africa had it in 2012, 2013. We have just lost one of our top players to injury last week, John Okoth. I know it will take long for him to come back because we don't have this machine. Haya, riboti iyo nio tugukorwo tugikiraga turumo mutamburuko witu wa mohoro na niguko ngithoma ndumiriri nini kana gugitabura aria magitwandikire tutanamba kweherera. Bishop Joyce Fundi urauga pole sana kuri family cia andũ aria